koguo ni kandarathi imwe muthemba ucio riu ndirona tungirikia gwikira hau riu ndiukaga baratha mukanjira we mweshimiwa he bara utigitie gwikira rami barabara yakwa ya kuma nyumba-ini guthie kiugo-ini tondu tugukorwo ni twagomania bara iria ciothe iratugia no menye hau nditarite moram na ni murona ni turekira moram kundu kuingi na to moram kuria kuinamu ni gukoroga turakoroga tariu andu ithirianga ni tukorogete bara na ni tuguthie na mbere kuria guothe kuinamu bara cia range tugakoroga niguo wira ucio uikorwo ni wira uguikara matuko maingi twina college turaka guku Wagwood itagwo Kennedy Matiba Kennedy Matiba Technical Training Institute gioka baratha ni mweyaririe tugituma andu a thirikari riu turamera inyu advertisagai andu a Wango makidecaidaga niha tondu ndwetha icio ni ndigitikira ciure tukiurania ciuria niguo riu twina mbeca niranireirwo na twina ciringi milioni 70 cia gwaka college iyo na niranireirwo igatheti-ini nero ona ti gatheti-ini ni njuthe riu ni hindi mareka evaluation mekite hau kabere andu magikuti bei ya iguru muno igikanjwo riu ni hindi iranireirwo ringi andu a kandarathi maraikia kandarathi na ni igwakwo niguo turirikanage njamba itu ithe ti wega uguo na college iyo riu yako ni kurahura itura o haria riaku ikurahura wodi ngima ithe ti horo wama na munjitikirie tondu riu mumenye mwana siasa endaga kura o handu hothe wira wa haria gwakwo tondu ndokire tukiaria mwitikire ni ndindi nyoro ndieherie o haria gwakwo tuiganire itagutinda ngimacuniria ni hakana ni ha tondu Wagwood ngima ni mucii o haria riakwo mimi niko sawa sawa ithe ti horo wama then tareke ite muthomere karisti ke haha tondu ni karaihu ona ndigukaiga kiongo ta ng'ang'a uyu murutu uyu uraiga indo ciothe kiongo thitimari tathikiririai matura maria already me ti mutaratara-ini wa kwaririria mutaratara-ini wa gwikirwo Gaturi haria Kianderi iyo ni njikire nginya token thank you muno na twina andu aria taraugamai andu aria othe marugamagirira project na bursary a Wagwood rugamai tafadhali ni murutaga wira wa bata muno rugamai haria muri andu amwe mathurire tutimarehaga mushahara no itura ukai haha mbere tu kwina andu othe itura nio matukinyagiria na gutire kindu tumarehaga bursary teno tukuheana riria gugubatarania ati ni ndikuhewa andu othe maikaraga thi makamanyania na matirehagwo koguo ni wega tumatambure na ukana microphone o mundu akauga ritwa na itura peke yake na kana anarugamirira miradi kana bursary tafadhali tuletee mic ingine hapo tafadhali kama haiko tutumie ile ambayo haya o ritwa tu turingi na itura na mundu arugamirire ki Ngai ni mwega na hindi ciothe njitagwo Lilian Ruguru ndogamirire miradi kahote nga represent atumia na riu buthia Lilian ni atugeithaniria agitio kinene o mundu akauga ritwa niguo tutikaige aciari tagwa Samson Buthia ndogamirire project ugitige gitige sabe location Samuel Musero gitoi bursary James Mogo gitoi to Ben Maina Nyoro wa Jegi ndogamirire miradi Joseph Bogo wa Jegi project ndogamirire yuthi Ani Jerry Gatheja Ageshi Jane Kianderi bursary Gladys Wajiko Kirogo Sophia Mindo youth bursary Kirogo Duncan Mudia wa Jegi Primary School Peter Muhea Gatheja ndogamirire bursary Usaridi Wajiko Giteye ndogamirire bursary Rona Wajiko bursary Gatheja Edi Jerry Gitige bursary Lydia Kunyi Koibe Imelepa Hana Wajiko bursary Gatheru Wagwood Nancy Nyambura Gitweku ndogamirire bursary Dawini Kawera Gatheja project Grace Mudeba Kiaderi Women Project Francis Karego Kahote Projects
Duncan Joroge Withaga Project. James Geshoro Gitie PMC Youth Rep. Martin Sege kuma kuria Ithiki rugamirire project. Royce Mwangi Gatheru Basari. Santino Aziro kuma mwena Jegide mwena project. Royce Wabui kuma Gitige project. Tuwapigie makofi tafadhali. Nĩmwaigua na ngĩgweta itũra nĩ moi tondũ nĩo matũtwaraga na nĩnyuo mwamathurire na gũtirĩ mũcara maheagwo actually, so I really appreciate them. Gatũri kĩa nderi nĩ njĩke na ndĩragwĩtwo ũũ tondũ twĩ wa ngũng'ima na twĩna mĩrandi ya thitima, ona we ũtakwĩigua ũmenye itũra rĩaku nĩ tũrĩũĩ, no harĩa tũrambĩrĩirie na maya na macio mangĩ marũmĩrĩre. Koimbĩ ka Mathare nĩ njĩkire nginya tokeni nĩcio cia twetereire rĩu. Gĩtĩe pati ya wa Kariuki onayo nĩ hĩndĩ ĩrekwo dropping na tokeni nĩ cietereirwo. Kĩariũa kũrĩa Ndurumo-inĩ mwena wa harĩa Kahuhia mwena wa Kĩanda dropping nĩ hĩndĩ irekwo ũmũthĩ ũyũ tũraria. Haya, then hena ingĩ ikwambia very soon. Gĩtũi, Nyamango na Kahuhia Mũrũrĩ-inĩ icio nĩ ikwanjia very very soon. Hena area iria tũproposete Kenya Mbedigi na Mũrika Mwizi na Mbedwarithia thitima. Hena Kĩũmũ harĩa Gatherũ nĩ njĩkire na mĩciĩ ĩmwe yetereire token. Gathũgũya Kahuhia dropping nĩ njĩke, transformer nĩyo twetereire. Kĩrogo kĩa Ndũma na Itara na kũrĩa Itara LV line nĩ hĩndĩ ĩra drop na transformer nĩyo yetereirwo. Gĩtige booster-inĩ na kũrĩa Kaganjo na pati ya Gacarũ dropping na transformer nĩ hĩndĩ yetereirwo. Kĩanderi Gaturi kũrĩa ũthiĩ Gacagi na kũrĩa Gĩtweku Gĩthũngũri Saigoni contractor mesa itio rĩndĩ makĩanjia wĩra. Harĩ na ingĩ ciĩ hakuhĩ nĩ hĩndĩ tũreka maũndũ ma wĩrif kũrĩa waĩ kũgera na cio rĩndĩ ciĩna mbia, koguo no mĩtaratara. Mũkango kũrĩa Rũa na Mbaithirianga ndanoka itũra rĩu mũkanderera mũno nĩ tũrekĩra thitima. Mũkango Gĩkondi kũrĩa kwa Mwarimũ Gĩtau. Gatherũ kũrĩa Gathi oneyo twananderera mũno ĩ mũtaratara-inĩ. Hena Gĩtũi Mũthiga-inĩ kũrĩa gwa Cibũ Macharia Gacũgũ. Hena Kĩanderi kĩa Njogu tu Gakũgũ ACK Ruro kwa Kaheci ya gũkũ ĩni na kũrĩa kwa my namesake. Yes, kwĩna Gĩtũi Gacarũ ona kũu mwananderera kwa Afita na Madam Eunice. Then hena area iria tũgwĩkĩra Mũrika Mwizi marĩa maraihu na kumwe street lights. Sarabo hena bypass ya Karũĩno harĩa Gĩtweku. Hena Gĩtige shopping center. Hena Gĩtuto junction harĩa ACK-inĩ na Kaburo taici August ĩno ĩroka, this August holiday August ĩno na wĩra ũyũ ũraheo andũ a gũkũ. Koguo wĩra wothe ũrarutwo Kaburo aroka bundi to ũmwe erĩ no akĩharwo nao. Nĩ tũrekĩra Kahuhia primary Kaburo, nĩ tũgwĩkĩra Kĩrogo primary, nĩ tũgwĩkĩra Gĩtige na kũrĩa Mũmbi Kĩana. Ĩyo nĩ phase ĩyo ya August. Tũgĩthiĩ December ningĩ tũmũthomere ingĩ. Ithe mũtiakĩona maũndũ nĩ marathiĩ wega na tũra distribute kũringana na ũrĩa wodi ihana nĩguo ithuothe mũndũ akona maendeleo harĩa amũkuhĩrĩirie. Koguo tũngĩthiĩ na pace ĩyo tũrathiĩ Ngai atũhete hinya ũrĩa aratũhe itũra rĩrĩ rĩa Wangũ rĩ gũtransform rĩothe. You can imagine na college ciana igakoma mĩciĩ itũ. Arĩa me Nairobi tondũ mokaga thigũkũ harĩa makomaga ũgakomborithia karumu kau ũkona kĩndũ gĩa gũikia moko. Ithe tigwe kwagĩra. Lami nacio everywhere. Thitima nĩ twagweta. Kaburo nacio primary. Gwĩciria andũ arĩa me Nairobi marĩ ũkaga magakwamĩra gũkũ tondũ gũtirĩ ngũrani. Na nĩkĩo ngwenda kũmwĩra
niĩ siasa iria nyendete nĩ siasa cia ciĩko tondu ciugo ta rĩu ingĩmũria atĩrĩrĩ haha Mwai wa Kibaki rĩ augire atia mwaka wa 2005 ti mũndũ kũririkana ngũria atĩrĩrĩ Moi rĩrĩa arĩ president rĩ augire atia 1990 tiri mũndũ raririkana kĩrĩa mũndũ aririkanaga nĩ kana president ũcio nĩ akire bũrũri kana nĩ kũmomora momorire